Fareno iria irari huthira ciringi bilioni 1 rungu rwa thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa kura irabatie gukorwo na warie wa mita 6.5. Mwihoko wa Aikari ya Gatuanyaga wa kwandandura itura riri ni uthiite thi na biashara ciao ikionekana kuhotoma. Uguo murona ni gikuo kuri andu aitu tondu ungirora kinya he mwanake wirigite gukua haria wa thukuru na agikua. Ungirora matuka maya mothe na manyumba ma guikara area no yothe gutire handu mundu angingirira, ona nduka nyingi ni ciarugamire tondu gutire handu mundu angingirira, ona gutire handu mundu angigera. Na nyumba ta iria ciakwa ci haria cihingitwo na itingirora mukombori, urona riu go cihana mitaro ni mienje, hationa mundu ndangikira haria na wira no wahingirwo. Ino ni nduka ingi haha riu na mwendio nake haha toraga hathara. Kurerikana uria wahetwo kandarathi ya waki wa fareno amitiganirie mieri 3 thutha wa kwambiriria na gutiga mitaro miriku mikira-ini ya bara. Ahuri biashara magicakaya kuona aguri matirahota gukinya nduka ciao kumana na mitaro ino. Maundu maya ona tutire tuona thiini wa thi kuma hindi ya thi yombirwo. Mutiganiria mutaro toy wa futi 12 uthie na thi ugatiganirio tari mukunike. Andu agatuanyaga tutire na bata na siasa, twina bata na mutaro uyu thingo na barabara yanjiririe. No ngoro matikuhota gwika maundu mau mothe mambe mathinge mutaro uyu tondu mutaro niguo gikuo kiria kinene. Ni njirigite kunyitira mwana agerie kugwa na riria gwa ni andu ni manyingireire muno makinjira hinge nduka na ni kuhinga nduka ndonia ni ugwati tondu ni kuhinga gwakwa nduka ndarigirwo nguthieko tondu hau niho ndiaga na niho nyuaga ni ndi ugwati-ini ndagika ciothe. Umwe wa Aikari itura-ini riri David Shege ni ataririe igeria riao ria kwenjera anja igie kurugama gwa tabarira ino niririgite ihiga thirikari hamwe na mwene kandarathi makiremwo ni kuheana gitumi. Kari ukithondekera mutaro uyu ikunike o uguo kabetige bara uria hanaga no tukunukire mutaro twina thina turaikaria Gatuanyaga. Aria mena uhoro wa barabara na atongoria tutige kwirwo ni siasa ati angi ni mathie nga Jubilee kene mathie UDA tene maragire tuheo mbeca. Ithui turenda maendeleo tutirenda siasa. Fareno yatanyagwo gukorwo irikite thutha wa mieri 30 ikirigirirwo kunyihia muhatikano wa ngari no kurehe uthii wa na mbere itura-ini riri. Thirikari niki gigutuma macaria wa barabara kai mutangikigua kirio kia andu Gatuanyaga muke muone gikuo kimakondoreire maitho. Ino ni barabara iragerwo ni ngari, ino ni barabara ina ciana irathie thukuru. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.